Ikundi ithano cia anake na atumia kuma wodi-inĩ ya Olkeri gĩcigo kĩa ũmbunge Kajiado ya rũgongo nĩo magunĩkĩte na indo cia kwambĩrĩria wĩra wa gũtuma njuĩrĩ o hamwe na gũthambia ngari kuma kwĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia a Kajiado mbunge-inĩ ya gĩbũrũri rĩa Sankaire kũgerera obici ya MCA wa wodi ya Olkeri Stephen Ngatho arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnyita itemi mũbango wa thirikari wa kwambatĩria ahũri a biacara a gĩkĩro gĩa thĩ. Mimi naitwa Mheshimiwa Lea Sankaire, Women Representative wa Kajiado County. Leo hii tumekuja hapa Matasia, Olkeri Ward kwa hafla ya kuempower vijana. Tumekuja kuwaletea car wash machine, tumewapatia salon equipment, vikundi tatu za vijana na pia vikundi mbili za vijana tumewapatia salon equipment. Kwa sasa hivi vijana wetu wengi hawana kazi na wengi ambao wana skills za kufanya kazi hawana capital ya kuanzisha biashara zao. Sasa leo mimi kama mama county nimekuja kujenga hawa vijana kwa kuwapatia hizi equipment waende waanzishe biashara zao ili waweze kujikimu katika maisha. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Steven Ngatho, MCA wa Olkeri. Nĩ twahota kũheana group ithatũ cia single mothers na widows iria very vulnerable, kuona atĩ nĩ mekũhota kwambĩrĩria wĩra wa salons, mahote gwĩkũria na mahote gũkũria ikundi icio ciao nĩgetha mahote gũthomithia ciana ciao na mahote kwĩrera. Na nĩ tũkũmathaitha mũno mũno arĩa mateithĩka mũthenya wa ũmũthĩ matigathiĩ kwendia macini icio, ma make sure macini icio nĩ irahũthĩka na njĩra njega na ituĩke cia kũmateithia na kũmakũria thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Amwe arĩa twaranĩirie nao matihithĩte ikeno ciao magĩtarĩria ũrĩa macini icio cikũmahotithia kwambĩrĩria mawĩra nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Ũmũthĩ nĩ twatuĩka andũ a kũgunĩka na indo cia salon gwitũ. Twaheo, it's like a package, twaheo dryer, indo cia manicure, cia gwĩkĩra gel, everything we have, and we are very grateful. Twĩ akenu mũno mũno. Nginya cio tũrenda, tũbangĩte twĩ ta ngurubu ĩyo tũthi tũhingũre wĩra wa salon mwena wa Kiserian. Ĩĩ, nĩ twĩbangĩte ithuĩ no nyũmba tũgũthiĩ tũ rent twambie biacara itũ. Tokĩa mũthenya ũmũthĩ nĩ twakĩoya na njĩra nene tondũ nĩ twakena nĩ kuona ona atongoria aitũ nĩ matwĩciragia twĩ ta youth in particular, tondũ beneficiary aingĩ maima youth, na nĩ twakena mũno. Ndehire anake aya moke maheo washing machine ya gũthambagia ngari. Koguo niĩ njũkĩte haha ndĩmarũgamĩrĩire nĩgetha mone macini ya gũthambagia ngari nĩgetha mahote gwĩteithia, tondũ makoretwo makĩenda kuma drug-inĩ, drugs, nĩgetha maingĩre wĩra-inĩ, matuĩke busy nĩgetha meyeheranie na maũndũ marĩa matagĩrĩire. Koguo niĩ njũkire kũmarehe na nĩ niĩ tũraririe na waheshimiwa Ngatho na mheshimiwa Lea aranjĩra ndehe ngurubu ĩno nĩgetha ĩteithĩke. Nĩ ndakena mũno tondũ kĩroto gĩakwa nĩ gĩakinyanĩra. Nĩ ndamapromisire atĩ nĩ tũkũ hamwe na nĩ ndakena mũno tondũ kĩroto nĩ gĩakinyanĩra, na rĩu matikwĩgwatia maige atĩrĩrĩ atĩ macoka drug-inĩ nĩ tondũ matirĩ na ũndũ mangĩka. Rĩu mena kĩndũ menakĩo, nĩ monio, matinaheo thamaki, monio gĩa gũtega. Rĩu nĩ mathiĩ magatege thamaki meteithie nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩcenjie. Ngĩribotera Njata TV kuma Matathia, wodi ya Olkeri, kaunti-inĩ ya Kajiado, rĩtwa rĩakwa ngetwo Kahũra.